Mbũkĩrĩra igĩthiaga na mbere gũtongia rũhonge rwa ũcirithania nĩ President William Ruto agĩtetia mĩrutĩre ya wĩra waguo. Rĩu gĩkundi kĩa mbunge na maseneta nĩ kĩamũkĩrĩtie uge ũyũ, makiuga nĩ megũthagania mendekithia ma gũtabania mogarũrũku gĩcunjĩ-inĩ gĩa kũramata mĩrutĩre ya wĩra wa acirithania kũgerera mbunge. Icera-inĩ rĩao mwako-inĩ wa nyũmba cia raithi mwena wa Ruiru, atongoria matiganĩte matongoretio nĩ seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa mokĩire rũhonge rwa magoti na kamĩtĩ ya JSC makĩmakuruhania na macira kĩhĩri ma kũrũgamia tabarĩra cia thirikari. Nĩ ndehete rĩendekithia kũrĩa Senate, nĩ nyandĩkĩire maabithaa aitũ a kũ draft tondũ nĩ ndĩrenda ndehe amendment thĩinĩ wa Judicial Service Commission Act, na ndĩrenda kũmĩrehe nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mbere, nĩ tũrenda mongongererwo andũ. Judicial Service Commission ĩkoragwo na members 9, 7 ao nĩ judicial officers. Tũkorania atĩrĩrĩ, andũ aya nĩo mararũgamia mĩtaratara yothe ya thirikari, nĩo mararũgamia maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, no no tũrahe kamweke methũrime. It cannot be hard. Nĩo atĩ tũrenda kũhe kamwanya methũrime mone kana nĩ mareka wega. Nĩkĩo tũrenda kuongongerera andũ. Seneta Karũngo augĩte mũbango wa gwaka nyũmba cia raithi wakinyanĩirio kumana na rĩendekithia rĩa Akenya, akiuga gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũrũgamia mĩhang'o ya thirikari ya gũcenjia mĩikarĩre yao, gũkũ akĩorota mũng'ethanĩro nĩ kũbanga njama ya gũthararia mĩhang'o ya thirikari makĩhũthĩra magoti. No nginya maroragwo mĩrutĩre yao ya wĩra thĩinĩ wa amendment ĩno, either thutha wa mwaka makarorwo ũrĩa mararuta wĩra, tondũ ithuĩ tũroragwo thutha wa mĩaka 5. Ithuĩ nginya katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ mangĩona mũndũ ndararuta wĩra wega aimpeachwo. Jaji nĩ ũrĩkũ ũngĩ-impeachwo? Jaji nĩ ũrĩkũ ũngĩeherio? Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji augĩte bũrũri no ũkũrire kũhĩtũkĩra waki wa nyũmba cia raithi iria hinyĩrĩirie ikoretwo igĩthondekera mbeũ njĩthĩ makiri ma wĩra, akiuga Kenya ĩrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũkũra ta mabũrũri ma Malaysia na Rwanda na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũrũgamia mũbango ũyũ. When we say they are corrupt judges, they are people who are being used. It is not something that is out of ordinary. We have had it before. We have had people even going to court. We have had videos from the likes of Sonko on issues corruption. So these are serious matters. Ahinyĩrĩirie ona angĩkorwo rũhonge rwa magoti rũrĩ na wĩyathi wa gũtwarithia mĩhang'o yaruo rũtekũingĩrĩrwo, ungumania ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rũrũ ndũbatiĩ gũkirĩrwo na atongoria a mũng'ethanĩro matibatiĩ gwĩtĩkĩrio kwagagia thirikari kũhĩtũkĩra magoti. I feel very bad that we can decide, okay, let's have things normal and stop all this and go back to living a life where we are not looking at this agenda that is actually very progressive. No nginya tukorwo tukiaraniria nigetha twacenjia JSC magathũrimagwo, tucoke turehe kindu gitagwo policy court, nĩ igoti rĩa mĩtaratara ya thirikari ta ũrĩa kũrĩ igoti rĩa aruti a wĩra nĩrĩo Employment Act, nĩ tũrĩ igoti rĩa commercial, tũgĩe na igoti rĩa mĩtaratara ya thirikari atĩ mũndũ arũgamia mũtaratara wa thirikari rĩgatwarwo igoti-inĩ rĩu. Igoti rĩu narĩo tũkarĩhe thikũ 30 rĩkorwo rĩrĩkĩtie wĩra ũcio nĩgetha tũtikarũgamio. Marĩtie ũũ rĩrĩ President William Ruto ehĩtĩte kwagarara watho wa igoti harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte, akiuga arĩ na ciũria cia gũcokeria mũingĩ ũrĩa wamũthurire na ũrĩa wamũheire hinya wa kwambĩka tabarĩra itiganĩte cia kũmaguna. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.